ĩrĩa wathiaga kũrĩ onaniĩ, ĩrĩa wathiaga kũrĩ onaniĩ no ngĩendire. Wendo nĩ ndakwĩraga ndirĩ ahikia arĩa matigagwo Ndino kana Reri, mwakithirengaga kũrĩa guothe mwathire, mũmenye ndĩ sawa. Endia ngũmuonia kanyoni kena mũkamo, endia ngũmuonia kanyoni kena mũkamo. Aenda nitakiugo gĩkĩ mũnyendi wanyendire thutha wa kũthia kirio rore naku nĩrĩa we ũthiũrũrũkĩtio ũragia kaĩ waringĩire. Aenda nĩ mũrenda rwĩmbo rwaganu, nĩ mũrenda rwaganu rwaganu vai, nĩ mũrenda rwaganu rwaganu. Ngai ũrĩa tũramuoyo atĩ Kĩinũa makire aigua gĩthita nĩ akua, atĩ Kĩinũa makire aigua gĩthita nĩ akua, akĩũria no rĩu ndĩguĩkagwo nũ, nĩ Kĩinũa nĩ Kĩinũa nĩkĩamĩthicĩra mĩingĩ gĩthita to ũkaĩ. Ndaiguire o rĩmwe Kĩinũa nĩkĩahaica mbei, ndaiguire o rĩmwe ndathiĩ kwĩaria ngĩrwo Kĩinũa gĩtirĩ, nĩ Kĩinũa nĩ Kĩinũa ũkaĩ. Rĩu nĩ ũguo no nderwo nĩ ngũcoka, ndaigua kwĩna aini ta 800 punda nugu. Wapi kelele ya kuisikiliza?